Hapa Embu County, na ndio sababu tumeamua kutoka Jumatatu inakuja tarehe 11 sisi hatutakanyanga sehemu zetu za kazi. Itua rĩrĩa aruti a wĩra thibitarĩ-inĩ mũnene wa Embu makinyanĩirie nĩ kũiga mĩro thĩ na mahinge hingo cia thibitarĩ. Aruti a wĩra gũkũ maugĩte ciaigana nĩ ciaigana na thutha wa gũkaya kwa ihinda matekũheo matũ nĩ thirikari ya Embu nĩ ihinda rĩa kũgeria njĩra ingĩ. Mara kwa mara tunaongea, tunaandikiana, lakini vile tumeamuka, tunaamka kwa hiyo mkutano inakuwa ndio mara ya mwisho hiyo maneno imeongelewa. We health workers, we have said that enough is enough. We are going to down the tools. Mamwe ma makaya mao nĩ atĩ mbeca imwe marengagwo citikinyaga kũrĩa ciathĩrĩirwo. Wanakata pesa ya Kenya Revenue Authority, hawapei Kenya Revenue Authority. Wanakata pesa ya loan ya bank, hawapei bank. The information we have from the KRA as at now, it has not, money has not been paid from 2017. And therefore, even those members, our members who are almost going on retire, they cannot be cleared. Igũrũ rĩa ũguo maugĩte matithaĩtwo wega wĩra-inĩ wao na ũguo kaingĩ arwaru moka thibitarĩ-inĩ ũyũ merekagĩrio kũngĩ kuona ona thibitarĩ ndũrĩ na indo ciothe iria marabatara. Unapata wafanyikazi wale wanaosha hospitali hawajalipwa miezi 4, miezi 5, mpaka inafika mahali hospitali haioshwi. It has come to a point that we can only divert patients from this hospital because squarely there is nothing that is here. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya atungati a arwaru augĩte to wa thibitarĩ ũyũ tu marakaya ĩndĩ nĩ nginyagia arĩa angĩ marĩ thibitarĩ-inĩ ingĩ. At the moment, what is happening here, it is very pathetic. The hospital is in a very pathetic situation, and not Embu level 5 only. It is all the facilities in Embu County. Maikĩtie ihoya kũrĩ ũtongoria wa kaunti ĩno maunanĩre njũng'wa macire na maiguithanie amu ihinda-inĩ rĩrĩ ti akenu. The king, you are naked. And the people who are making you naked are your own guys in those offices. They are not submitting remittances for the workers. They are not allocating funds to Embu Level 5. Sisi wakitimiza wajibu wetu tutarudi kufanya hiyo kazi. Rĩu maitho na matũ ma aikaria gũkũ merekeirio kũrĩ o kiumia-inĩ gĩkĩ kĩngĩ kuona ihinda-inĩ rĩrĩ meyũmĩtie matikaroka wĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Winnie Kimani.